Mũingĩ wa itũũra rĩa Depatus Laikipia ya rũgongo, itũũra rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara ĩno na kũũria thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia kĩrĩko kĩrĩa yamerĩire gĩa kũmekĩrĩra rami. Aikari aya maugĩte barabara ĩno ya kilomita 80 ĩtuĩkĩte ya kũmatũngia mĩnyamarĩko mahinda mothe, makiuga ona gũtuĩka kuma Nanyuki gũthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kilomita 25, nĩ moyaga mathaa makĩria ma 4 kumana na ũrĩa barabara ĩno ĩthũkĩte. Sasa tunauliza, hii ni barabara au ni shamba? Hii ni barabara au ni shamba? Na basi sisi ni wananchi wa taifa. Barabara yoyote, kuna masiku tunalala manjiani, kuna wakati tunapeleka wagonjwa hospitali Nanyuki, barabara inaharibika na mgonjwa uko naye mkononi anakufia njiani. Matũkũya ma aikari aya maumanĩte na ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura ya kĩmera kĩnini kũrĩa barabara ĩno yenjekete mũno, makiuga rĩu mathiũrũrũkaga makĩria ma kilomita 150 magereire na Rũmoro. Nĩ ithuĩ tũrahoya ihoya, nĩ ithuĩ tũcavaga tũrĩ ndereba cia matatũ na athii arĩa tũkoragwo tũkuĩte. Amwe ona ũngĩkorwo ũkuĩte ona mangĩkorwo marĩ aritũ matikinyaga, gĩtũmi tondũ bara nĩ ciathũkire. Ĩno barabara tũraga twaragia ũhoro tũkerwo anga nĩ ya Kenya, tũkerwo anga nĩ ya Ruro. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ Kenya ũyũ akoragwo arĩ ũ ũtangĩkinyĩrwo nĩ gavana witũ ũgwĩtwo Joshua Irũngũ? Aikari aya morĩtie atongoria a Laikipia ya irathĩro na ya rũgongo arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũra ũteti wa kũhamũrithia mũnini wa president mahũthĩra mweke ũyũ gũthingata president athane barabara ĩno yakwo. Twahoya atongoria a Laikipia mũnjugurike ũhoro wa barabara ĩno ya kuma Rumuruti gũthiĩ Nanyuki. Tũteithiei to rĩrĩa mũrabatara kura citũ, ona inyuĩ mũrĩ andũ na ithuĩ tũrĩ andũ, tũteithanie tondũ rũciũ ndĩrakũbatara noke na ndagũkora obici yaku ngakũhe gĩtĩo na ni wa ngoro yakwa ũkahe gĩtĩo. Fanyeni kitu. Tumesikia mnakesha mkipanga pengine kuondoa mtu fulani the whole night. Mbona msiketi pale mkiongea mambo zetu? Ndĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.